Hello, are you? Michelle wa Mbui mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 22 kuma mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado anjĩrĩirie kũrwara mũrimũ wa kĩbaba arĩ mũrutwo wa form 1 na kumana na kũgũa kwa mahinda kwa mahinda akĩrutwo thukuru-inĩ wa gũkoma na kũrehwo thukuru-inĩ wa kũinũka hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ kũgũa na maita merĩ mũthenya ũmwe na rĩu ũhoro ũcio nĩ atĩ mũndũ angĩkorwo one wiki ona korwo riko-inĩ kana handũ maĩ-inĩ nĩ mũtino mũnene mũno ona niho makuagĩra rĩngĩ makahe ona kana kĩgwe maĩ-inĩ agĩkue nĩ maĩ. Kũringana na ndagĩtarĩ Simon Mwangi wa thibitarĩ wa Ngung'u, mũrimũ wa kĩbaba nĩ mũrimũ ũhutagia mũtwe na njĩra nene, ndeto ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria mũrwaru kwĩrigwo, kũinaina mwĩrĩ, kwĩrũma rũrĩmĩ, gwĩthugumĩra, kũrĩo nĩ mũtwe thutha wa kwĩigua na oho mũndũ gwĩkora arĩ mũtihangie kumana na kũgũa. Angĩ no makorwo rĩrĩa kwĩna ingĩ ciĩtagwo partial seizures, mũndũ ũcio no akorwo tuge nĩ arona indo citarĩ ho, nĩ araigua thauti citarĩ ho, nĩ aragĩa na icio sudden movements of maybe the eyes ama one part of the face, nĩ arakorwo na altered responsiveness hĩndĩ ĩyo, yani tangĩ ũngĩmwĩta ndaraigua ũguo. Ateterithĩtie hamwe na ũhũthĩri wa ndawa kwa ihinda iraya, arwaru a mũrimũ ũyũ nĩ mabataraga ithimi cia mahinda kwa mahinda, na ta bamĩrĩ ĩno ya Michelle maumanĩtie na kũmathia motungata ma ũrigiti bũrũri-inĩ wa India, ndeto ĩrĩa ĩmaritũhĩire amu maugĩte ona SHA ndĩrarũgamĩrĩra marĩhi maya na ũguo matigĩtwo marĩ njararũhi. Ingiuga mũrimũ nĩ ũrĩ goro tondũ kwĩna kũgũra ndawa, kwĩna ithimo ciĩkagwo, kwĩna mbica cihũragwo, koguo ũngĩkora mũndũ ũngĩgwa mũrigo ũcio mũritũhĩire gũkĩra ũrĩa ũngĩ kũringana na ũhoti wa mũndũ. Tũtirĩ na macini cia gũcaria thĩna ũcio gũkũ, na kĩrĩa kĩngĩ kĩnene nĩ atĩ SHA ndĩrĩhaga mũrimũ ũcio, SHA ndĩrarĩha mũrimũ ũcio. Nĩ tũngĩrakĩonire hihi kĩndũ kuma gwĩ SHA no kũringana na twathiĩ kũrĩ kuo kwa ministry wĩra ũcio matireka atĩ na thibitarĩ ona kuo kũrĩa matiretĩkĩra kuoya SHA. Tũrahoya ũteithio kuma kũrĩa mũndũ kana gwĩ gĩkundi kana organization arĩa mangĩtuonera narĩ milioni icio 3.5. Nĩ kumana na ũguo thirikari yũrĩtio kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti nĩguo kũnyamarũra aingĩ arĩa marĩ na mũrigo ta ũyũ. From where I see it, we refer patients maybe for other imagings. Koguo no njuge bado tũtirĩ tũrakinya harĩa twagĩrĩirwo gũkinya, no tũreka biacara mũhoya tũngĩringanithia na thikũ cia hau gabere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.